Marito kuhaririirie Inoro hwaini. Gachagua, Kalonzo na Wamalwa gucemania. Afitha a borithi gutharikiro Kajiado mathiete kunyita mwekwiro wonyitani kia hinya. Aikari a Kirinyaga kururungana magititie uhaguku wa ugitiri. In this country, sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750-kilometer of road. Na President Korea a Kenya matige kuringa uruguria wa mitaratara ya githirikari na itheru. Ne mwihoko wakwa ni watidia thayo gunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa mohoro maitu ma thae mwerito riakwa ari wa karura wanyu tunake mutauri na njira ya shiko ni Liz Wangari. Tukiambiriria ni ati urugari wa uteti no uthiete na mbere na gwakirira atongoria matiganite magithi na mbere na gwibanga mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Umuthi uri urari munini wa President Rigathi Gachagua nacemanite na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka odumu na mutongoria wake makia DAP Eugene Wamalwa. Geshimo Joseph urahigura na rivoti ino. Thutha wa kwanirira ni aracaria arata angi na matanya ma guthondeka ngwataniro njeru, uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni acemanitie na Kalonzo Musyoka mutongoria wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya. Hamwe na maundu maria maririirie ni uria megukorwo makirutithania wira guthondeka ngwataniro, maririirie horo wigie IEBC na mahutie ciigie Raila Odinga kurutithania wira nao thutha wa gutegiturwa kia AUC wona acokereria. Dalili cia Kalonzo na Wamalwa gucemania na kuruta wira hamwe na Rigathi wa Gachagua ciambiriirie kwiyonania riria Gachagua mahanire ta mambiriria kurekania na President William Ruto na muthia agiikio nja na itumi cia ati ndarateithia President wira-ini wake. Thutha wa Professor Kithure Kindiki kuoya ithenya ta munini wa President, riu akoretwo muhari-ini wa mbere gukirira Gachagua na itemi-ini riu kugathiriria wira wa President William Ruto. Munipatie ripoti ya kupatia rais kama mungetaka kufanya kazi na yeye ama hamtaki mambo yake. Ndio? Because we cannot force issues. We can't force ourselves. Isn't it? Muigere thutha wa mucemanio uyu utigitwo kigeria kuihuriria maria meguka riri Gachagua augite ni agutangatha mbathi ria kahuthika thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Geshimo Joseph. Negatho Geshimo Joseph. Tugathi na mbere ni ati mubunge wa Juja George Koiburi ni arekereirio na bodi ya shiringi 200,000 mbeca baribari thutha wake kuregana na thitango ithathatu iria iramukuruhania na kuiya kana gukorwo akigwatira maratathi ma githomo gia KCSE na university na njira ya Google. Gitonga wa Wambui ni tuhaririirie rivoti ino. Thutha wa mubunge wa Juja George Koiburi kumiriria heho tuko wa wakeri ceceni-ini ya borithi ya Kamukunji, kiroko kia wagatatu ni rio akinyirio igoti-ini ria Kiambu guku agithitangirwo thitango 7. Koiburi ni areganite na thitango ithathatu na iria iramukuruhania na kwigwatira maratathi ma githomo na njira ya Google, maria ni hamwe na certificate ya KCSE oro hamwe na ya kurikia mathomo thukuru-ini wa JKUAT. Although you can amend your honor under the law, it doesn't mean you have to plead again. We have to know what is the status. And for purposes of Article 50, your honor, then the accused person has to be accorded an opportunity to explain themselves. Thitango ya 7 neri athitangirwo gutira igoti-ini gatagata-ini ga tariki 29 mweri wa 7 nginyagia tariki 29 mweri wa 4 mwaka muhetuku. Itanyitwo ugatuo muthenya wa rucio thutha wa mawakiri ake kuga uyu ni cira muthiru na oho no mucoro wa wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kwenda Koiburi aimwo bodi. In the event the court dismisses my objection, that when the DPP comes to address you on the question of bail, that will be a ground.
Definitely. I can sit and bet my blast on. Muthenya wa rucio mucirithania Mwanamkuu Mkwambirwa atanyetwo gutwa itua ria kumuhe bodi oro hamwe na gutwithanio kinyaniru wa kiwatho wa thitango ya mugwanja na iria tumurite wari mwari hindi ya gikaro giki. 22nd November 2021. Yauna, did I lose to paragraph S? Just I think this is now too much, Your Honor. Just allow me. This is too much, Your Honor. Just allow me to make my No, submission. let the court rule. No. Maya mokite thutha wa Koimburi kunyitwo wa keri ni maafitha a DCI kumana na miario ati thirikari yahuthirire mbeca cia muingi bilioni 13 niguo kuhaka ma president a Africa mehande thutha wa Raila Odinga. Ubori wa Koimburi wonekete kumuriukiria macira ma tene ona makiria riu agithitangirwo kwigwatira maratathi ma githomo na ngugo muthenya wa rucio maitho mothe makierekerio igoti-ini riri handu-ini ha Inoro TV kuma igoti-ini ria Kiambu tauni-ini ya Kiambu jetagwo Gitonga wa Wambui. Ngatho Gitonga wa Wambui. President William Ruto ni okiriire a Kenya aria makoretwo magithondeka mathekania nenda-ini na mieri yake gitariria waki wa barabara ya kilomita 750 ya kuma Isiolo guthi Mandera. Tafarira iria ehitite no nginya ikinyanire. Akiaria hindi ya kuruguria tafarira ya gutambia thitima cia hinya wa riua kaunti-ini cia rugongo wa bururi, President erite a Kenya handu ha ithero riri mabati gukorwo magiciria uria mekuhuthira mieke iri gukunuka kumana na waki wa barabara ino. Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Ramu, ikuje Gari, ikuje Elwak. Merio ino ya President William Ruto agitariria kuria barabara ya uraihu wa kilomita 750 iria iranire igwakwo gatagati ka Isiolo ikugerera na iria ikoretwo igithondeka mathekania nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wonekete kumuraraka kiuga gukunita kurehe itheru wira-ini. And I did announce a major road artery that will be constructed from Isiolo through Wajir all the way to Mandera. And many people assume or think it is a joke. Let me tell you, good people, you know, in this country sometimes we take matters of life and death as if it is a joke. I am committed to delivering on that 750 kilometer of road. Adite na mbere kuga ati gukinya riu kuri na ene kandarathi 7 mambiririe wira barabara-ini ino no miario no nditwaranite na iria ya munini wake Kithure Kindiki thiku imwe thiru gikaro-ini giake na atongoria kuma Meru. And I want to confirm here that there are already 7 contractors on the ground to make sure that that road is done. This government is going to construct a road from Isiolo to Mandera in the next 2.5 years. There are 11 contractors on the ground as we speak. President Ruto arurumurite uhoro wa itheru ria ciraniro ciake hindi ya kuruguria tafarira ya mwanya ya utambia wa thitima cia hinya wa riua kuri cigo iria itatambitio waya cia thitima guku bururi-ini nyingi ari kaunti iria ciri rugongo rwa bururi. This will be for Kenya Power. Ciuria cia wihokeku wa ciraniro cia president ni undu wa Kenya makoretwo makiaririria undu na munini wake Kithure Kindiki augite rimwe president ni arahingicwo na kuruguria tafarira itari bange wega na kumutiga na giconoko. Hatutaki rais akuje to inspect projects which we are not sure there is enough funding, the project will be completed. We want to spare the president from doing a lot of routine things. Girifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nigatho muno makiria Wangui wa Mwangi. Ndukana thake na mieri ya president na itheru. Tugithi na mbere ni ati thirikari ya bururi wa Sudan iri ihinda-ini riri iratongorio ni mumbiraru yugete ni gutacukia makinya matoekaine thutha wa thirikari ya Kenya gwitikiria mucemanio wa ikundi cia uregani guku Nairobi itanya ria kumba thirikari njeru. Sudan yukiririe Kenya ikiuga President Ruto ni aratugiria kwaragania kwa bururi ucio. Tore mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Maina aratariria. Ngumo ya Kenya tagitua gia thayo kuria mabũrũri maria mararũa gĩtarũ-inĩ kia Afrika makoretwo makĩiguithanio na ngirimiti cia ũiguano igekanirirwo
yaya guthie na mbere na kuhwererekera akorwo mitugo ironeka ya kugita mabũrũri mangĩ nĩ guthie na mbere. Mũcemanio wa muthenya wa kerĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte cia mbirarũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan na irathimo cia President William Ruto utumurĩte bara ya heho gatagatĩ wa Kenya na thirikari ya Sudan ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩratongorio nĩ mbirarũ iria cioire wathani thutha wa kũhagũra thirikari ya raia. Sudan rĩu ĩraruta mũkana wa gũtacũkĩria Kenya makinya matoĩkaine. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ ministry ya maũndũ ma nanja ya Sudan yugĩte Sudan ĩrakarĩtwo nĩ ikinya rĩa Kenya rĩa gũteanĩria ũigĩrĩrĩki rungu rwa watho wa kĩmabũrũri, ũiguano wa ũrũmwe wa mabũrũri UN, ũiguano wa ngwatanĩro ya Africa AU na ũiguano wa kũrigĩrĩria na kũherithia mehia ma njũragano cia andũ kĩmumu thutha wa gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagatĩ wa ikundi cia itoi iria iroraga andũ Sudan. Sudan yugĩte itanya rĩa ikundi ici nĩ kũmba thirikari ĩngĩ na ikinya rĩa Kenya rĩratũgĩria kũharagana kwa mabũrũri mamwe ma Afrika kũnyarara wĩyathi wamo na kũingĩrĩra maũndũ mao ma thĩiniĩ. Sudan ĩtĩtĩrithĩtie ikinya rĩa Kenya gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gĩkundi kĩa RSF orĩrĩ gĩthiĩte na mbere kũraga raia kĩmumu, kũraga andũ a Sudan na mĩthingi ya kabira, gũtharĩkĩra kambĩ cia ethari ngũĩ na kũnyita atumia na airĩtu kĩa hinya. Nĩ kuga Kenya nĩ ĩranyita mbaru na ĩgakuruhana wĩkinaĩ-inĩ ũyũ. Oho Sudan ĩrauga ikinya rĩa Kenya nĩ rĩkunyanĩire maathani ma mũriganio wa thayũ na rĩkagarara weheani ũrĩa Kenya yeranĩire wa kwaga kũingĩrĩra maũndũ ma Sudan. Gũkĩrĩ ũguo, Sudan ĩrauga Kenya yonanĩtie ũthũ na raia othe a bũrũri ũcio. Sudan ĩroria mabũrũri thĩ yothe makumithie ikinya rĩa thirikari ya Kenya na ĩkauga nĩ ĩkuoya makinya o mothe ma gwetha kĩhoto rĩrĩ ikundi icio cia ũregani ciĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra thirikari njerũ mũthĩ wa gatano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa mbirarũ cia ũregani kĩa RSF kĩrĩa kĩraharĩrĩria mũcemanio wa KICC nĩrega gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi kũrĩa amũkĩrirwo na ngemi na ndũhiũ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrĩga mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, President Ruto nĩeranĩire milioni 130 gũteithĩrĩria bũrũri wa Sudan rĩrĩ makiri ma andũ moragĩtwo. Ndũũ ya Kenya na Sudan ya kũingĩrwo nĩ mũrimũrũrũ thutha wa kũrũgama na mwena ũmwe bara-inĩ ya Sudan. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Katha cia mwanya Mwangi wa Maina, na haha niho tũkwamba kũhumũrũka naho nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Usikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe igĩrĩ ithatũ rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩwe gwatĩra mburoti gũkũ Top Gear. Namo mathogora rĩ tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twĩna mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 300 999. Top Gear nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Petowns Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba. Na ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing.
Niyodo wa ogiteri bogashiru okogererwo kothia CCTV camera installation. We are the Kivia Omove in our Facebook page. Kana otosherere Kiambu Petans Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Nyoretha mucie uria uturite wirireirie. Comfort Homes mari haha ni undu waku na ni matambulikanite muno ni wihokeku hari wendia wa migunda na broti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo uria urabuku broti na 10% only balance ukaheo mieri 12 na ciena ready titles. Mari na broti Lenchari Gardens phase 8 kurigania na Isinya Konza bypass na kwena mae Thitima na Neighbors. No mari na broti Kitengela Mwea Kiserian Isinya Konza na Maema hiyo. Masherere Nairobi Information House bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Dhimone 0719881887. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Nitacokereria ni ngatho ni guthii na mbere na kwenjanira hamwe na ithui. Afitha umwe wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Magadi Kajiado ya Ithũĩro arathi na mbere na kuhonia nguraro thutha wake gutharikirwo ni gikundi kia nyanake mwena wa Entasopia Gurumani kaunti-ini ya Kajiado ari mihango-ini ya gwikia ngono mwikuirwo wonyitani wa kiahinya mwena ucio wa Cuka wa Kiarie niwo tuhaririirie riboti ino. Kuringana na kamanda wa borithi Kajiado ya Ithũĩro Ephantus Kariuki, maofitha ya borithi mauma mihango-ini ya gwikia ngono mwikuirwo wa unyitani wa kiahinya na riria mamuikirie ngono gikundi kia nyanake kiyumiria makenda mwikuirwo atiganwo nake na gacagaca-ini no niho mambiriirie gwikia mahiga kuri afitha umwe wa borithi agiire na nguraro. Then this morning our officers went to pursue the suspect and upon arrest of the suspect, when they had placed the suspect in the vehicle, some local youths gathered around the vehicle. They wanted the officers not to carry the suspect with them and be handed over to the society so that they can solve the issues amongst themselves. While the officers were driving out, they hurled stones on our vehicle, and the driver of the vehicle was badly injured on the right side of his head. He was taken to the local dispensary and given first aid and later taken to Magadi hospital where he was treated. He is in fair condition. Kariuki ni akomithitie giko giki akiuria muingi kunyitanira na maofitha borithi hari kuhukia ciiko ici kuria ongereire ati namba ya atabania ciiko ici iri iguru. As police officers, we are deeply saddened by that. We never expected to have a retaliation from the society when we are arresting a rapist whom has raped one of their own. This means that really the society itself, it knows more than what they are they have hidden more than what they are telling us, the public. They know more of whatever is happening within themselves. They don't want the suspect to be taken to custody, and that's why you find them injuring our officers. It is sad. One officer is injured, and it is not acceptable. Mwekuirwo uria wikirio ngono atanyitwo gukinya igoti-ini muthi wa rucio. The suspect whom we arrested is one Samuel Timonyi, a Masai male adult, aged 27 years. He is in custody. And we are going to take him to court probably by tomorrow once we finish processing the issue, the case. Kiambiriria-ini gia kiumia giki mwikuirwo ungi wa unyitani wa kiahinya na uria waikirio ngono mwena wa Oloika ni arakinyirio igoti-ini na kurekererio na bodi ya ciringi 500,000. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kisamis Kajiado ya Ithũĩro Getwo wa Cuka wa Kiarie.
Nĩ ngatho wacuka tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtuthũkire ngahĩha iria icũngĩrĩirie haro kũrĩa ma MCA manyitanire mashati na kumbũrana ngundi na mateke gĩikaro-inĩ kĩao kĩa o mwaka. Makimenereria mũrũgamĩrĩri wa aingĩ mbunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwato nĩ ũndũ wa kũgeria kũhoria kayũ kao. MCA aya maugĩte komishoni ya kũramata mĩcara SRC nĩ ĩrĩgĩte kũmongerera mĩcara na igũrũ rĩa ũguo mationaga nginya mbeca cia nyongerera. Mace Wadia wa Mũrĩithi nĩwe harĩrĩirie riboti ĩno. Nduthũrano ĩno ya mateke na ngundi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC itumũkire thutha wa ma MCA kuothe bũrũri-inĩ kwaga kuiguithania bidi ya mũcemanio wao wa o mwaka. Umizwa kuanzia 2013 na mpaka sasa tugali tunaumia. So what we want kwa sasa ni actions. MCAs wengi hata wakiresign, as my colleague is talking about, anaenda kukufa, hana hata pension, ajue ataanzia maisha wapi. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ seneta wa Nairobi Edwin Sifuna agerie kũboreria ngũĩ ĩndĩ ma MCA ya marakara mao nĩ mekwambatĩire. Sisi tutasimama na mwelekeo ya MCAs wote, na tukiwa katika CAF hatutaogopa kuzungumzia yaliyo haki, yaliyo ukweli. To effectively perform as an MCA, MP or senator ultimately requires to be properly facilitated in those roles. Niguo bareno ituthuke kuratuika mwabo umwe ugite mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya Nairobi Peter Imwatok akoretwo akigeria gũitĩrĩria kayũ kao maĩ niguo kumaboria matikanĩrĩre mathĩna mao maria nĩ bamwe nĩ kwenda kuongererwo mĩcara, mongererwo ngombo ya kũgũra ngari na mabeo mbeca cia marupurupu. Unasikia watu wako na depression sababu ya the kind of situation mnatuweka. Ukiangalia mambo ya ati lazima sisi tupige magoti ndio tukule kwa governors. Sisi lazima tukue, we cannot do our oversight work properly. And that's why you see tuko na shida mingi sana. Hata sisi tunapeana condition ya yule mtu tutachagua kama atatuangalia. Mtu kama hatuangalia hata sisi hatutachagua. Hata sisi tunaweza kuwa rais. Kwani MCA akiwa rais Kenya itafugwa? Mendekithia mama MCA ya kuongererwo mĩcara mokite rĩrĩ itua rĩrĩ rĩmenereirio nĩ a Kenya kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa maragerera. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mace Wadia wa Mũrĩithi. Wadia wa Mũrĩithi ona MCA nĩ maragerera ũritũ wa mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ na mbere, honge cia gũtetera ihoto cia atumia cia UN Women na ngwatanĩro ya ambunge atumia maikĩtire ndekithia rĩrĩa marenda rĩhĩtũkio bunge-inĩ rĩa kũiganania atumia na arũme marĩ mawĩra-inĩ. Watho ũyũ oho ũtanyĩtwo gũkuruhania mawĩra ma mũciĩ ta wĩra noho kũgitĩra marĩhi marĩa marutaga mawĩra ma gũteithia ciana oro ũndũ ũmwe na arĩa mena wathe na arĩa akũrũ. Alice Wangui wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Honge cia gũtetera atumia nĩ ciũrĩtie thirikari inyite mbaru rĩendekithia rĩao rĩa gũtetera atumia na andũ arĩa maheanaga motungata kũrĩ ciana, andũ akũrũ hamwe na arĩa mena mawathe matekũrĩhwo. The policy is not coming to really destroy the arrangement, and when this policy is not coming in to destroy the godly order, as you put it earlier, about the kindness that is in the woman. But you realize that this kindness is being exploited to the fact that the women are not accessing some opportunities. Maugĩte atĩ rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũgacĩrithia motungata maya ma gũthaitĩra arĩa matarehota. And even if you're bringing someone else to take care of your child, you're not comfortable that they will be able to do it with love and kindness that you would love your child to be handled with. And that's why we said then, if you have professionally trained, qualified, certified handlers, then you can be sure they will be doing their work, it's decent work, adequately compensated, and you're not going to worry about these things.
Oho mongereire ati atumia na aruti a wira a mĩciĩ nĩ marutaga wira mũritũ no nĩ ũhũthagio na nĩ marabatara kũrĩhwo wega. So the contribution is huge, but we devalue that work. We do not recognize it, and we underpay people who are involved in the care economy. Rĩu maroria kũgĩa na mogarũrũku harĩ ũgayania wa mawĩra mĩciĩ-inĩ nĩguo kũhe mwana wa kairĩtu na wa kahĩĩ mĩeke ĩiganaine ya kwĩyaka na gwĩkũria. We need a lot to be repealed, topped up, so that no person in Kenya is discriminated. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Wangui wa Maina. Ripoti ya Alice Wangui wa Maina nĩ tũkwamba kũhumuka nayo ĩndĩ no tũracoka tũcokererie tũgathi kũraya. Karibu, naitwa Kane gukuona. Nitakena. Ona ajo irie nako. Maheni. Yes. Tareke ona nije one. Niki we, niwe ngethie kwa Brico Homes ndiendaga guthumburu. Tumira ina gato ka Brico Homes. We naiko kuhanaga to donajira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100 na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negri magana mana ma 80. Deposit negri gana rimwe. Balance uri hena meri 6. Oho, twina broti mwena wa Roiro East Kamakis na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550. Ona kwenye huru gwa Kongo ne ngiri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana 0768822007. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tukakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111050700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya Karama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. New Harpic Kadogo. While other cleaners flow away, Harpic has a high viscous formula that gives you a sparkling clean toilet with only one round of application. Harpic offers 10 times better cleaning than other cleaning products and great savings too. Harpic Kadogo at only 60 shillings. Nĩngatha tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ĩkĩnyitanĩra na bengi ya ũkũria wa Africa nĩ magwĩthĩtie nĩ megũteithia gũtambũra kothi cia andũ hakuhĩ 2,000 arĩa mohegereire kothi-inĩ ngũrani cia moko ona matarĩ mathi kĩrathi gũcithomera. Mũbango-inĩ ũyũ nĩ maraheo certificate cia kũmateithia kuonania wĩra ũrĩa marutaga ũngĩkorwo nĩ ũrabatarania maratathi nĩgetha makorwo makĩonania. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩguo tũharĩrie riboti ĩno. Mubango uyu uria warugoririo mwaka muthiru riu ni wanjiriirie kurutithio wira matanya ari gutambura aruti wira aria mohegereire wira-ini wao no kothi iria mari nacio matiathomeire cukuru. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo ruhonge-ini rwa kothi cia moko Esther Thara Muoria, aruti wira 1,850 nio mekugunika na mubango uyu mari aha mbere mubango-ini uria urugamirirwo kimbeca ni bengi ya ukuria wa Africa ADB. Nire andu aria ture nginyare marenda kuthie kazi maju tutirenda maume country ino matai na certificate tondu mauma matai na certificate ni mathie kurivwa musaro tai mwega koguo turenda kumapa certificate wa kuria mundu angenda kuthie kuruta wira akarorua ta mundu wina ujuzi wake na ni ujuzi recognized ni thirikari ya Kenya.
Macukuru mothe manene ma guthomithia kothi cia moko bururi-ini nimo mekuhuthika ta ceceni kuria aya marigeragio na kothi ciao gutamburwo kuringana na ikiro ciao na maratathi ma githomo kiao kwandikithio ota ma igeranio ingi na kuheo ngerenwa ciao. Access kothi nyingi cia moko mostly iria cia engineering mwena wa moko cia miako cia ngari cia maundu macio mothe welding na kigiothe kothi cio ciothe jua kali ire kuo most of them twina uwezo wa kuaccess na twina trained assessors itio kuaccessera mundu cio kinya industry kuria arakana kuria ina tools ko no to kuaccessere o hariori na tools ira huthira na no tukurehe guku na tukuaccesse na machine dia citu na tools citu iria twina cio. Thirikari ikuhuthira honge ciayo gucokaniriria aruti wira aria marutaga mawira maya miako-ini garage-ini na sekta-ini ingi cia jua kali niguo kothi ciao itamburwo ta cia aria mathiaga gucithomera kirathi. The number of targeted beneficiaries from the Jua Kali are 1,850 and the average cost per assessment is 30,000 per candidate. And we are targeting those persons in Jua Kali sector across the country. The assessment cost varies from the level of qualification you are assessing and the skill area. There are some skill areas that are highly practical, they could be higher. And then the levels also, if you assess a higher level, the cost is likely to go high. Hado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Ahuri biashara hamwe na muingi ni marũnganĩte nginyagia ceceni ya borithi ya Kiruguya magiũkĩrĩra maabitha a ũgitĩri makiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao. Matongoretio nĩ mũmbunge Gacoki Gĩtari. Maugĩte kũrĩ na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Boni Wathuku nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ni ahuri biashara oro hamwe na ikari matongoretio ni mũmbunge wa Gacoki wa Gĩtari magĩtabania mũrũrũngano nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kiruguya magĩkũmithia ciĩko cia wĩkinaĩ na iria marauga atĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene mwena ũyũ. Kũringana na onjoria matuka ma M-Pesa marauga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo nduka-inĩ ciao magatunywo mbeca na amwe ao rĩu mararuta wĩra ũyũ na wagagu. Agĩũka akĩiya thimũ yakwa ya M-Pesa na akĩnja akĩonereria mbeca ciothe iria ciarĩho. Niliripoti huko lakini kuanzia hiyo siku hakuna matokeo niliona. Na leo ndina kimako ni undu ucio orire nkiweka no ankorerenge na evidence ni ciarutirwo nyingi muno ngari-ini before sinato koguo bado ndirikara na guoya ni undu ucio ngorire. Maugĩte atĩ mweri-inĩ wa Januari mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13 nĩ anyitirwo kĩa hinya na akĩũragwo na nginyagia ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono na thengia wa gũkorwo mwĩkũĩrwo mũnene nĩ amenyekire. Andũ na kũu area na kũu plot andũ nĩ mathamĩte makathiĩ kũu kũngĩ tondũ marauga kũrĩ insecurity tondũ barĩa tũrĩigua endagĩria na barĩa ararikũrutĩra ciana ndona andũ nĩ mekũbũrwo ngeta. Marauga atĩ thũgũrĩ ya bangi taũni-inĩ ĩno nĩ ĩrehete thĩna kuona atĩ ĩrenderio nginyagia ciana cia mathukuru na amwe ao nĩ maingĩrĩtio biacara-inĩ ĩno. Mwana ũcio akoretwo akĩendia bangi na kwendia bangi gwake nĩ kuga atĩ arathiĩ na bangi akenderia ciana ici ingĩ no ti mwana ũmwe marendia ciana nyingĩ cukuru. Nĩ ũndũ ũyũ tĩkagwagwe no thiĩ na mbere tondũ andũ itũ Kiruguya nĩ mekũgũrũka mothe mathire na ciana cia cukuru ituĩke na mĩkora tũkorwo ciana iria tweterire rũciũ igatuĩka binya witũ tũkorwo tũtina ciana cia rũciũ rwitũ. Mũmbunge Gacoki wa Gĩtari ũrĩa ũtongoretie mĩrũrũngano ĩyo augĩte atĩ angĩkorwo maabitha borithi nĩ maremetwo wĩra wao aikari nĩ mekwĩgitĩra na njĩra o ciothe. Uniform ao ciagĩrĩirwo gũkorwo akĩendia bangi kana akĩmenya kũrĩa rendi nĩgetha mwĩrĩ makanyite. Andũ mandĩkĩte OB na mũndũ ũcio no kuo arathirĩtania andũ gũkũ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ũguo andũ aitũ? Athiĩ na mbere kũthirĩtania andũ aitũ? Tuge cigana nĩ cigana? Akiamũkĩra mateta ma mũnene wa borithi Kĩrĩnyaga Andrew Naimbai augĩte atĩ nĩ mambĩtie gũtabania birigiceni mathaa-inĩ ma ũtukũ na nĩguo gũcokia ũgitĩri taũni-inĩ ĩno ya Kiruguya. Utatuambia unatembea ukitafuta nini? Watu ya pikipiki tunawajua hao wako kazi. Wale wengine unatembea tu bila ene mpango, tutakuwa na wewe. Ndio security tumalize.
kurumirira kwaguka kwa ugitari gicigo-ini kia mbunge gia Kirinyaga ya gatagati ni undu uria utumite aikari kururungana tauni-ini ino ya Kiruguya na kuria matetetie honge cia ugitari makiuga ati ni igondereire wira-ini wao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Aciari kuma Tetu nĩ mathaithĩte arutani anene a masekondari gũteanĩria rĩendekithia rĩa kuongerera marĩhi ma bithi kũrĩ aciari, makiuga nyongerera ĩno nĩ kũritũhia mũtũrĩre makĩria rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Makiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihithe, moritie thirikari kũrekagĩrĩria kĩgĩna kĩa mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kamau wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Igongona rĩa ũngania wa mawoni megiĩ tabarĩri mũingĩ wa Tetu ũrenda kũhingĩrio mĩaka-inĩ ĩrĩ ya kĩgĩna yũkĩte nĩ kũikaya rĩrĩ rĩikĩirio nĩ aciari thutha wa riboti kumbũka atĩ arutani anene a mathukuru ma sekondari nĩ mendekithĩtie kuongerera bithi itemi-inĩ rĩa kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩratigwo nĩ gũcererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari kũrĩ macukuru. Kũringana na mendekithia ma ngwatanĩro ya arutani a mathukuru ma sekondari Kesha, nĩguo gũthinga ithenya rĩrĩa rĩrĩho, arĩa mathomagĩra sekondari-inĩ cia kũinũkwo marĩbataraga kũrĩha ciringi 5,000 makĩria o mwaka, rĩrĩ nao aruna mathukuru-inĩ ma gĩkĩro gĩa kaunti magĩtanywo kũrĩha ciringi 27,000 makĩria harĩ marĩhi ma rĩu ma o mwaka. Kaĩ government ĩno itũ ĩtange wa kĩmombeta tondũ ciĩranĩro ciao itikinyire in time. Budget ciao magekaga in time tondũ kuauga mũciari asukumwo na school fees rĩ nĩ kũmũhinyĩrĩria tondũ nginya ũcumi ti mwega. In fact kũrĩ nginya andũ marararĩra. Ithuĩ ta aciari nĩ twaiguĩte twahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ũcumi naguo noguo ũrĩ mũritũ. Na rĩu nginya angĩona akorwo nĩ ta macani ta macio rĩ, ta ithuĩ tũtihotaga gũtua macani macio. No kana nginya nĩ ũrathi hathara gũtirĩ ũrona tu irio cia nda. Kũringana na arutani acio, gũcererwo gũtũmwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari na kĩrĩa gĩtatũmagwo kĩiganĩire nĩkuo gũcũngĩrĩirie mendekithia maya. Nĩ wega tũgetagĩrĩra mbeca ici cia thirikari igoka igakĩtĩra mwana wothe ũrĩ cukuru nĩgetha tũtige kũrikuithia mũciari mbeca nyingĩ kana wĩra mũritũ na mwana ũyũ no mũciari ũyũ nowe ũrahe mwana gĩa kũrĩa. Akorwo nĩ macani mũtiratũrĩha in time, akorwo nĩ kahũa mũtirarĩha in time, so nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma thirikari ma ũhoro wa mbeca na plus basari mũgatũhe tũcereirwo. O ũrĩa mũretia mbeca nyingĩ noguo itarĩhagwo, na ti wega ndĩmere atĩ mũngĩrora cost ya irio nĩ ithiĩte ikũrũkĩte. Mũtu kũrĩhingwo arĩ 200 rĩu ũrĩ igana rĩa kĩndũ, mbembe kũrĩhingwo arĩ 3,000 rĩu cirĩ 3,000 ũguo ndirona gĩtũmi gĩa gũtũma tuongerere school fees. Mũmbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto rĩu akĩenda ministry ya gĩthomo gũtigagĩrĩra kĩgĩna gĩa kũigana kĩrĩho kũrĩ macukuru kamũira mahingũrĩtwo na nĩguo gwĩthema makinya ta maya marĩa matanyĩte gũtacũkio nĩguo gũthinga mathenya. Please, ona tũngĩcererwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, ciana ici nĩcio rũciũ rwa bũrũri na iroto ciacio tũtingĩhota gũcitĩria tituge cigathoma next year. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ihithe, Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Thirikari nene nĩ rugũrĩtie waki wa thoko ya kĩrĩu ya Mũgũga mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka, thoko ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 50. Waki wa thoko ĩno ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Thĩka Town Alice Ng'ang'a ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria. Mũgũga wa Gatuanyaga Thĩka nĩkuo thirikari nene kũhetũkĩra mũmbunge wa Thĩka Town Alice Ng'ang'a ĩhororeire makĩria ma ciringi mirioni 50 mbeca iria ikũhũthĩrwo gwaka thoko njerũ ya kĩrĩu mwena ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thoko ĩno, mũmbunge ũyũ augĩte ĩgũkorwo ĩgĩkuruhania onjoria othe hatarĩ mũthutũkanio. Thoko ĩno nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kura. Kura nĩ kũrĩa indo hehu cikagio nĩgetha citigatho nyanya ndegeke atia ndegathũke nginya hau nĩ twekĩra tiki no ũrĩhetũkagĩra haha ũkarora kana maũndũ marĩa mheshimiwa igire nĩ marathi na mbere. Gen Z thoko ĩno ngoroba igũrũ ĩgũkorwo andũ arĩa mendagia nguo, andũ arĩa mendagia nĩkĩngĩ metagwo teira
na kuo haria kona-inĩ rĩ nĩ hagũkorwo na rumu nene mũno ĩretwo IT hub. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, anake aitũ arĩa marĩrĩkagia form 4 marĩũkaga gũthomera kompyuta kũu igũrũ. Twĩ hamwe. Onjoria mwena ũyũ makoretwo makĩenderia indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara, makiuga ona waki wa thoko ĩno warĩkĩrĩra wĩra wao nĩ ũkũgacĩra. Kũrĩ andũ marĩtie mĩario mĩingĩ, ti thoko ĩrakwo, nĩ supermarket ĩrakwo, kũrĩ ingĩ marĩtie makoiga nĩ mwene gĩthaka ũkĩte, no macio mothe nĩ maheni. Ĩno nĩ thoko itũ na andũ arĩa mararĩ kuo thĩiniĩ tũraria nao ta kamĩtĩ ya thoko na mareheria indo iria irarĩ thĩiniĩ wa thoko. Wendo wetu nĩ tũgĩe na wĩra wa kũruta na twakĩrwe thoko yo nĩgetha gwa atumia yetu, ciana cietu, the Gen Zs othe mone vandũ va gũtindaga. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia makiuga kĩrĩa mendaga no ũtongoria mwega no ũthii wa na mbere. Tũĩ wega Alice Honorable marutithanagia wĩra na thirikari nene. Uguo nĩ twĩra president witũ nĩ ngatho. Ithuĩ ta Gen Z no ithuĩ tũrarĩ kũrĩa mitandao-inĩ, no ithuĩ tũrarehire bunjo, no rĩu ũrĩa tũrona thirikari ĩgĩthiĩ tũrona ĩthiĩte twĩkĩte wega, tũrona maendeleo na ithuĩ bata witũ warĩ good governance na ũruti mwega wa thirikari na maendeleo moke mashinani. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Gatuanyaga, Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Jane Ndirango niwe muhotani wa muthako wa Aviator Prayers of Love campaign wa shabiki.com. Jane nore nĩ murugi thukuru-inĩ wa anake wa Narumoro, nĩ aremetwo nĩ kuhitha gĩkeno gĩake thutha wa kuhotana kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 kuona arahũthĩrĩte o ciringi 50 tu gũtha. Niwe muhotani wa kerĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa mweri ũyũ, augĩte mbeca ici nĩ ikũmũteithia harĩ kwambĩrĩria biacara. Oroho Jane augĩte niwe gũthiĩ na mbere na gũthaka Shabiki na akoria andũ mathake mũthako ũyũ kuona atĩ nĩ wa ma. Mũndũ ũrĩa ũkũiyũkia ũhotani kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa wiki igĩthira akwĩhotanĩra ciringi 500,000 na agĩe na thabarĩ ya gũkuo nĩ ndege. Marĩtwa njĩtagwo Jane Wangari Ndirango, gwitũ nĩ Nyĩrĩ Uthaya, no ndutaga wĩra cukuru ndĩ mũrugi, cukuru ĩtagwo Thome Boys ĩkoragwo hakuhĩ na Rumoro. Shabiki ndamĩmenyire through TVs, ndamĩonaga ĩkĩgathĩrĩrio TV-inĩ na Facebook. Ngĩtake interest ya kwambia gũthaka na Shabiki, nĩngoretwo ngĩthaka since last year na ndiratuĩka mũcindi wa 500,000. Ngenete mũno nĩ kũcinda mbeca ici tondũ nĩ ikũndeithĩrĩria nĩ ngwambia biacara yakwa na rĩu ndigũtuĩka mwandĩkwo. Ona no nduĩke mwandĩkani na no njende kwĩra andũ mathake Shabiki nĩ yama na andũ nĩ mararĩa mbia. Mũndũ ndagakue ngoro na athaka na gakũrĩa, athake. Shabiki nĩ ĩna mbeca njega. Tũingĩre thĩinĩ wa iharo citũ. Nyarari cia bũrũri timu-inĩ ya mũbira wa magũrũ